Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa motaro kũrĩ aciari arĩa marĩ na ciana cirĩ na mawathe mwena wa Gĩthũrai kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũringana na Zipora Wanjiru ũrĩa na ciana igĩrĩ irĩ na wathe, augĩte mbere ya mũrimũ ũyũ gũtuthũka gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ahotaga kwĩhang'ia na kũhota kũmethera ũboco wao wa o mũthenya, ĩndĩ mawĩra maingĩ nĩ marũgamĩtio na matirĩ maracokereria kũrĩa arĩ ũritũ nginyanagia kũmethera irio cia kũrĩa. Nĩ ndĩrathiĩ ibarũa cia kũhũrĩra andũ nguo, rĩu gũtirĩ ibarũa, community haijatuelewa, community ndĩrĩ yatwĩtĩkĩra, matirĩ maratwĩtĩkĩra. Ugakora rĩngĩ na harĩa ũraikara andũ nĩ marakũrega, kũngĩ nĩ mũrerwo nĩ kũrogwo mũcoke na mĩciĩ, icio nĩ family. Ukona society ndĩrĩ yamenya who are we in the society, and especially ithuĩ twĩna ciana ici cia disability. Rũgano rũta rũrũ kuma kũrĩ Kezia Wanjiru ũrĩa mwana wake abatarĩte gũkorwo gĩthũrimwo mahinda kwa mahinda, akiuga nĩ ũndũ wa ũritũ wa kĩmũtũrĩre ndakoretwo akĩhota kũmũtwara thibitarĩ. Thĩna wa gũtwaraga ciana ici clinic, kwanja thĩna wa transport, heno mũrenda katheta o wiki, after every 2 weeks gũcenjio, na gakorwo maũndũ macio ndĩragerera maũndũ maritũ ma mũtũrĩre wa kũrera ciana ici. Mwana angĩkoma mũno rĩ nĩ agĩaga ironda mũgongo, to mwana ũcio yakoma kuma kĩroko hwaĩ-inĩ ũtukũ gakinya agakoma nginya hwaĩ-inĩ. Maya mokĩte rĩrĩa arwaru a mũrimũ wa COVID-19 ũndũ ũmwe na ikuũ iria ciumanĩte na mũrimũ ũyũ ithiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ na njĩra nene. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Foro.